Wĩ muteng'eri kana cambĩki wa mahenya, Richard Matelong nĩrĩtwo ũtangĩrigwo nĩrĩo nĩgũkorwo Matelong nĩacindire ngoga ya mahenya ma mita 3,000 ma Olympic bũrũri-inĩ wa Germany mwaka wa 2009 kũrĩa atongoririe Akenya Ezekiel Cheboi na Brimin Kiprop. Gumo tondũ ndaigana mwene rĩ, tũgekinya itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩrengero gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Subukia kunanĩra Njũng'wa na Matelong ũrĩa ũmũthĩ ekĩrĩte ngũbia ĩngĩ tondũ nĩ mũborithi wa gĩkĩro kĩa OCS. Matelong aciairwo mwaka-inĩ wa 1983 gĩcagi-inĩ kĩa Oliposimoru kaunti-inĩ ya Narok na agĩthomera thukuru-inĩ wa mũthingi wa Oliposimoru. Thutha ũcio agĩthiĩ thukuru-inĩ wa sekondari wa Moi Amalo kũrĩa kĩheo gĩake gĩa gũteng'era kĩarirũkire. Arĩkia thukuru nĩaingĩrire borithi kũrĩa kĩheo gĩake gĩathire na mbere na kũrirũka kũrĩa oirwo timu-inĩ ya bũrũri ya mahenya. So nilipojoin polisi ndio nikapata kufanya mazoezi ile serious na nikaweza kuendelea kwa hii michezo panda riadha. Nikaenda mbio za ulimwengu World Championship kule Osaka, Japan, ambayo nilimaliza katika nafasi ya 3. Mwaka uliofuata nilikuwa katika mbio za Olympic Beijing, China, ambayo pia nilishiriki nikamaliza katika nafasi ya 3, medali ya shaba. Mwaka uliofuata ambayo ni 2009 nilikuwa katika nchi ya Berlin, Ujerumani, na nilishiriki nikapata nafasi ya 2, nikapata medali ya fedha. And here goes Matelong. Matelong it is who sprints away from Cheboi. Richard Matelong is going to become the Commonwealth champion. Koro borithi amwe bũrũri-inĩ nĩ mathũkĩrie arĩa angĩ nĩ ciĩko cia waganu ta kũhũra andũ hatarĩ mahĩtia, ũici. Matelong gũkũ nĩ mwende na tũkeranire nake gũkũ akaruta ngerenwa iria anashinda. Mwaka huo pia wa 2010 tulikuwa na mbio ya Commonwealth Games kule India. Huko pia nilienda nikapata medali ya dhahabu. Ona mũteng'eri ngũthi, Matelong kĩheo gĩake nĩ gĩatuĩkire o rĩmwe nĩ thĩna wa nguraro ya iru. Tuliweza kuacha kushiriki katika mbio hizo mwaka 2014 kwa sababu ya jeraha. Nilipata jeraha la goti ambayo iliweza kunilazimisha kuacha mbio hizo. Kuma aiga mũrothe wa gũteng'era, Matelong rĩu wĩra-inĩ wa borithi na wabici-inĩ yake mĩhang'o nĩ mĩingĩ akĩgaĩra maabitha ake mawĩra ma o mũthenya. Sababu hata ni mwepesi. Kazi ya polisi ni mbio na hapa na pale. Na hiyo ni kazi anafanya vizuri sana. Sasa naweza sema sports zimemsaidia sababu hata mwizi akiruka pale ataruka naye. Na hiyo ninafurahia. Nake agatũtarĩria nĩendete wĩra wake ũrĩa nĩ kũhĩtana na mĩkora na waganu ũtiganĩte kĩwatho. Polisi imenisaidia mpaka mahali nimefika na mimi sasa nimerudi kufanya kazi ile ambayo niliandikiwa, kuungana pia na wenzangu na wakubwa wangu hapa ili tuweze kufanya kazi. Ndio pasa niko Kĩrengero kufanya kazi yetu ya polisi. Matelong nĩ ateithĩtie ũkũria wa iheo cia ũteng'eri bũrũri-inĩ na ena kiugo kũrĩ mbeũ njĩthĩ na ateng'eri arĩa mareyũkĩrĩria. Mambo ya madawa ukipata sahi, kuna majaribio mingi ya watu kutumia madawa, na kwa wale wanariadha maybe wadogo wanapata wanadanganya katika njia hizo na watu wengi. Inaweza kuwa ni mkufunzi, inaweza kuwa ni agent, inaweza kuwa hata ni rafiki ama ni mwenzako ambaye mna train pamoja. Unajipata umejiingiza kwa mambo mengine ambayo itakuletea shida kwa pande ya riadha. Kuma tene, borithi nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta ateng'eri ngũthi amwe ao marĩ Asbel Kirui, Vivian Cheriot, Ezekiel Cheboi, Julius Yego na angĩ aingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.